Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ ũmũthĩ nĩ ndĩ gũkũ ũrĩa ũroria Kamau ũmũthĩ rutha na nĩ anjĩrĩria rutha rwake ona ithuĩ tũkwambĩrĩria rutha rwitũ kuma kiumia gĩũkĩte nĩgetha tũgagĩcokereria haha Ngai enda mwaka ũkĩte no nĩgetha tũtirihe tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ nginya ũhoro wa ũmemerekia mũrĩhĩre twĩna mũndũ wĩtwo Fred Kahũra kuma kwa Golden Dreams Fred Kahũra kuma kwa Golden Dreams nĩwe twĩnake mũthenya wa ũmũthĩ na nĩwe twĩkĩrĩ nake na nĩwe tũgũkorwo tũkĩaria nake maũndũ megiĩ ũhoro wa wendia na ũgũri wa mĩgũnda na ririkana nĩ ũmemerekia mũrĩhĩre nĩ ũndũ wa kambuni ĩno ĩgwĩtwo Golden Dreams Lands Limited na otogudai kwenda tukina Fred kuhana tia rushini roro. Utina huru my brother. Yes, good to see you. Good to see you too. How are you my brother? Niko salama nashukuru. Karibu and good to see you. Thank you. Uri okuo? Wega na mwathani. Agatumenyerera. Niguo. Agatuiga na riri wake. Good. Na makiria mothe agatuhe thayo. Njoroga wa githĩnji gutiri kindu kiega. Taria Ngai akorokeria mihumu na makiria mothe agacoka kuhe thayo. Thayo nĩ Ngai uheanaga na he kundu kuingi andu makorwo makiumatha. Ungorata mabũrũri maria makoragwo matarukire uhoro wĩgiĩ haro ona to mabũrũri macio ona nginya thĩinĩ wa mĩciĩ. Njoroga wa githĩnji aiko Jerusalem yaku ĩkorwo ina thĩna. Jerusalem nĩ harĩa mũndũ aumaga. Umenye nginya thĩinĩ wa ũmemerekia waku wa rũcinĩ wa gũthoma ngathĩti. Ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo ũkĩonania kana ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo ũkĩonekana. Koguo gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta kĩndũ gĩtagwo thayo koguo tũgacokeria Ngai ngatho ona nĩ ũndũ wa kĩambĩrĩria na Njoroga wa githĩnji gũkorwo atĩ nĩ kwĩnĩkĩrĩtwo inĩkĩria mwaka maundu makoretwo mari maingi maundu makoretwo makigariura na justiganite uhoro wigi economy uhoro wigi biacara no gatagati ka mothe Njoroga wa githĩnji ri tugakigatha Ngai ka tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa rugendo ruru atuhete ni ndikire na uru we ukoretwo hana atia ni ngoretwo ndi mwega tukoretwo haha na Kamau rĩithio nĩ gũtiria tũratiriha mwaka witũ nigetha tukihariria Ngai atuiga ri next year tugayuka twambĩrĩria uhoro ũcio tũthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno ya inoro rũcinĩ na wĩra ũrĩa Ngai tuhete no ta njĩra atiriri Golden Dream atukiria ki nyambe njuge Njoroga wa githĩnji wa mbere njitikiria mweke nyambe njokeri inoro rũcinĩ ngatho ni undu ki tondu haha maundu maingi muno ni macenjetie na magatuma tumenyekane na magatuma eroreri mamenye kiria tukoretwo tugika na kugera inoro rũcinĩ hamwe na raw media yothe ngoya mweke okumucokeria ngatho tondu muri andu afata muno na ithuĩ Njoroge tutire turatianirie kioneki gi ati title deed is our DNA no kurira hau Njoroga wa githĩnji ni amu thĩinĩ wa maundu maria maingi kana thĩinĩ wa biacara ĩno ri kindu kiria gikoragwo kana gathuro mundu kohoro timoka turathi kwĩnĩkĩrĩria gathuro mundu kohoro karia mundu guthii kuruta nyumba ri ni arore kana matanya make ni makinyanĩire na ithuĩ kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited tukorwo kũrĩa mwena wa Ruiru Bidii House gorofa ya gatatũ ni Ruiru ndani ri gathuro mundu kohoro ka mũigithia ũkorwo agĩkĩra mbeca ciake thĩinĩ wa akaunti-inĩ citũ ri mũigithia ũkorwo akĩambĩrĩria thabarĩ ya ũkorwo akĩgũra mũgũnda ri mũigithia ũkorwo akĩambĩrĩria thabarĩ yake ya gũkorwo akiuma kwao oke harehe hake ri nĩ kĩndũ gĩtagwo title deed and that's why we say title deed is our DNA koguo njitikire Njoroga wa githĩnji njoe mweke ũyũ nyambe njokeri aigithia othe ngatho arĩa makoretwo marĩ hamwe na ithuĩ arĩa Njoroga wa githĩnji mambanĩrie hamwe na ithuĩ arĩa managũra hamwe na ithuĩ na arĩa Njoroga wa githĩnji matũire metereire atĩ reke nyambe nyone umenye Njoroga wa githĩnji gũtirĩ ũndũ wĩ hinya ta product ya mũgũnda iyo no product ĩrĩa nditũ mũno ũgĩkorwo kĩndĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩkĩ tondu one andũ mũgũnda wĩthina nĩkĩ kana product yo hinya ũguo nĩkĩ na nĩkĩ na product yo no spendaga mũno ona airtime ĩrĩa ngorora tũtũmĩrĩte tutakambuni ya Golden Dream kwa raw media ri nĩ airtime ya kũiguithia mũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe na kĩndũ kĩa mbere Njoroga wa githĩnji tondu one andũ nĩ maguraririo mũno na kuma ahoro igie process ya kugura mũgũnda andũ Njoroga wa githĩnji nĩ matete mbeca ciao thĩinĩ wa process inĩ yo number 2 Njoroga wa githĩnji andũ nĩ magurarĩtio kuma mĩciĩ-inĩ yao and let me give you an example mĩciĩ mĩingĩ kana family nyingĩ rũĩ na gũkũ street-inĩ family icio nyingĩ ciacio cicũngĩrĩirio nĩ haro cia kĩmĩciĩ na cia mũgũnda Njoroge hĩndĩ ĩrĩa ũramatha kĩndũ kĩrĩa gĩgĩaku rĩ umenye he hĩndĩ kana family gari horo igi family icio ri he hĩndĩ mekorire rũcinĩ rumwe kana muthenya umwe andu arĩa mamathiire mario aciari yao matire na mathire rugendo rutagacokwo aciari acio marĩkia kumagara gũgĩtigwo njiarwa
arĩ cia tugo nĩ family ĩno nacio njiaro ici rĩ cigĩkora hatĩka-inĩ cia a mama wao na a baba wao mũnini kana baba wao mũnene thĩinĩ wao rĩ makĩrwo atĩrĩ thoguo arĩ kĩndũ Njoroge athomirie rũgano kiumia gĩkĩ rauga atĩrĩrĩ atĩ kwĩ mũthuri ũmwe ũrohetwo njera kĩmahĩtia kũigĩrĩrwo kĩgenyo na igĩrĩirwo nĩ ũndũ wa kĩ aigĩrĩirwo nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo mũgũnda na igai iria ithe ta igue ũmenye thĩinĩ wa mbeca magana to ciarĩ kĩndũ mirioni 50 nĩguo ũmenye thĩinĩ wa gwĩkora hatĩka-inĩ ĩyo rĩ ekorire gatagatĩ-inĩ kana acũngĩrĩirwo gũkorwo atĩrĩrĩ atĩ mwarĩ nĩ aturĩinwo na nĩ ũracokire kũmũhonokia nĩ aturĩinwo rwo atĩrĩrĩ thiĩ uge thoguo nĩ akũnyitire kĩa hinya na reke ngwĩre reke rĩu nguone harĩa ruo rũrĩ nĩkĩo ndambĩ kĩndũ gĩtagwo the street families ruo rũrĩ rĩ ona mwarĩ athing'ĩrĩria kana atindĩkĩrĩria ithe nĩ amũnyita kĩa hinya rĩ nginya o matwarwo rũng'ũrĩ-inĩ nĩ aya ona kĩmũkũrwagira mũtinona onao nona nginyao no igwe ithe nĩ kũigata ũraigatwo nĩgetha ndakae gũkorwo akĩgaĩra igai kuma kũrĩ ithe correct no nake rĩ ũrĩa watũma ũndũ ũcio nĩ kũrĩ reke ngwĩre tondũ rĩmwe ciana ciheanagĩra tondũ ũkĩrora age ya mwana ũcio rĩ yarĩ age nini koguo no mwana werirwo atĩ nĩ tũgũthomithia nĩ tũkũgũrĩra kĩna Njoroge wa Gĩthĩnji ũmũthĩ ũngĩtie wĩra mwana waku kana karĩa gaku nĩ ũgũtwara swimming pool ũgatĩrie ũmenye rĩkorwo haro kana rĩkorwo direct thĩinĩ wa mũciĩ ũcio tondũ ciana meciria mao kana ũndũ ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wao rĩ nĩ ũndũ ũrĩa ũkoragwo wa kũrũmĩrĩria kĩrĩa wamwĩrĩra koguo rĩ thĩinĩ wa ũndũ ũyũ rĩ family ĩno rĩ kana mũthuri ũyũ agĩkora hatĩka-inĩ na agĩikio njera arĩkĩtio njera nga mĩaka ngaigana thutha wa mũico kuma rĩ nginya mũirĩtu ũrĩa wake na rĩu theci ena kĩndũ mĩaka 24 21 to 24 nĩguo ndaiguire gũthoma rũgano thĩinĩ wa ngathĩti aikarĩte mĩaka 17 thĩinĩ mĩaka 17 thĩinĩ koguo rĩ mũirĩtu ũyũ wake rĩu theci nĩ mũgima mũirĩtu ũyũ wake thaa ici nĩ mũndũ wĩmenyete mũirĩtu ũyũ wake thaa ici nĩ mũndũ ũyũĩ no rĩrĩ nĩkĩ gĩatũmire kĩndũ kĩrĩa gĩatũmire ekore thĩinĩ wa hatĩka-inĩ ĩyo rĩ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo igai kana kĩndũ gĩgwĩtwo tĩri kana kĩndũ gĩgwĩtwo kĩrĩa matigĩirwo nĩ ithe wao Njoroge wa Gĩthĩnji korwo mũthuri ũyũ nĩ amenyete baba wao nĩ akaumagara bũrũri ũtagacokwo rĩ korwo nĩ akomete ũguo ageciria atĩ ũndũ ũyũ wahota gũkamacũngĩria thĩna rĩ angĩambĩte gũbanga ciana ciake tondũ harĩa ciana ciake ciaikirio cioirwo nĩ andũ a wendi mwega andũ a wendi mwega ona mamoya rĩ makĩmarera nake kwĩrwo ũndũ ũmwe Njoroge wa Gĩthĩnji na harĩa ũgwati ũkoragwo especially kũrĩrĩa ciana ciekora aciari muma na ũmũthĩ rũciũ matirĩ ho rĩ mwana ũyũ nĩ aremwo nĩ gwĩtuĩra matua tondũ one aranjanjwo ta mwana number 2 ndarĩ na uge tondũ ithe ndarĩ ho no menya mũthuri nĩ akoragwo arĩ mũgambo na nĩ ahotaga kũrũgamĩra nginya ciana ciake koguo mwana ũyũ ekora arĩ hatĩka-inĩ atĩrĩrĩ o harĩa ũraikio o ũrĩa ũrĩkuoya rĩu ndona atĩrĩrĩ nĩkĩo kĩratũma wone mũndũ akiuga atĩrĩrĩ niĩ handũ haro icio cia gwitũ mũciĩ rĩ reke nyume thiĩ ngecarĩria handũ hakwa reke ngũrwo ũndũ ũmwe Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ kũrĩ andũ mena ithaka nĩ kũrĩ andũ mena maĩka na matigĩte maĩka marĩa moke kambuni ya Golden Dream moe kĩega 50 by 100 nĩkĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe tondũ nĩ marenda gũtigĩra njiarwa ciao ciana ciao kĩndũ kĩrĩa gĩtarĩ kĩao matige gĩtarĩ na ũhoro wĩgiĩ twamba tũikare thĩ tũmenye haha nũ gaka family ĩno gaka hana mwana ũyũ mũkoraga atinĩrio hana kana maũndũ macio mothe rĩ nĩ makĩenda kweheria haro icio na Njoroge wa Gĩthĩnji andũ aingĩ nokurire haha thigũkũ ĩno tũrorete aingĩ matikũinũka nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo tĩri na mũhaka na nĩ ikinya tu magakorwo makĩũrania family nyingĩ Njoroge wa Gĩthĩnji ti ũrĩa twa celebrataga thigũkũ atĩ rũgĩo rũrauma kuma kwang'ania atĩ rĩu nĩ hĩndĩ tũraigua ũhoro wĩgiĩ thuti ya cabaci Njoroge wa Gĩthĩnji thaa ici thuti ya cabaci yarĩkia gũthira kũingĩra thuti ya tĩri na thuti na tĩri wona yarĩkia kũingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ ĩkĩrehe njatũkano ĩkĩrehe rũmena ĩkĩrehe kĩndũ gĩgwĩtwo ũhoro wĩgiĩ andũ kũhutatanĩra mũndũ ikaraga mwena ũrĩ na mũndũ agucagia na hake mũndũ ainaga kũringana na ũrĩa hihi mamu wao kana baba wao augaga tondũ reke ngũrwo ũndũ ũmwe Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ kũrĩ nginya aciari matũranagia ciana ũkaigua mũndũ ũrĩ no atũgĩrio ũyũ ũtarĩ akahatĩkwo ũndũ ũcio ũgacũngĩrĩria thĩinĩ wa igai nake mũndũ ũcio ũgakora atĩrĩ matingĩhota gũcelebrate hamwe kana matingĩhota gũthĩnjanĩra tondũ ũmenye hĩndĩ ciothe ũkũigua nĩ kũrarĩo nyama tondũ mũthĩ gĩkorwo rĩa ngũya tũkarĩa nyama rĩ no nginya harĩ korwo hena gĩkeno fulani tondũ nyama Njoroge ndĩrĩanagĩrwo ũguo akĩrĩguo aca nĩ tondũ tũngĩthiĩ mũkawa ngwĩre tũthiĩ harĩa tũnyue cai no ũkũgweta kiugo nyama there must no nginya hakorwo hena ũndũ either favor ndĩrenda ũnjĩkĩre either
unyitanĩri witũ kana ngwatanĩro itũ ũrĩa ũkoretwo harĩ hamwe kana gũkorwo tũkĩkĩra mĩrimĩrũmu ya ũhoro wĩgiĩ ũrata witũ koguo ũmenye kiugo nyama koguo nĩ mĩciĩ mĩingĩ ĩtekũrĩo nyama ti tondũ gũtirĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo tĩri so Njoroge Gĩthĩnji itũ ta Golden Dream rĩ hau nĩho tũkagĩra tũgoka gatagatĩ-inĩ tũkauga atĩrĩrĩ no ũkorwo maũndũ mau nĩmo marahanĩka kwanyu no ũkorwo maũndũ mau nĩmo mahanĩkire kwanyu no ũkorwo we mũrori nĩguo wekorire no ũkorwo hahe mũtumia wa ndigwa hahe ciana cia ngoriai hahe mũthuri kwao no ũtigirwo gĩthaka gĩa ithe agayanie na kĩngĩ gĩatigirwo nĩ ithe akĩrwo atĩrĩrĩ ndũkanahutie kana gĩthaka gĩtikanagaywo no nĩ atindĩkirwo mũno erwo atĩrĩrĩ we tũnengereire iria ritũ kũngĩkorwo ũndũ Njoroge Gĩthĩnji nĩ kũrĩ nginya ciana ciagithĩtie aciari ao cirehire aciari ao mathĩna maingĩ mũno na kĩ tondũ aramera atĩrĩrĩ we mzae wewe nipatie mali yangu bana wacha mimi nijipange hii maneno unasema hapa sijui nini mimi nitaka nipate do mimi niweke kijobu hivi nini nwanyita koguo muciari ure gathĩnĩkaga ũtukũ na mũthenya akarigwo atĩrĩrĩ kĩndũ gĩkĩ tondũ ti kĩa mwana ũyũ rĩ kĩndũ gĩkĩ tondũ rĩrĩ nĩ igai twatigĩirwo nĩ gũkawe rĩ kĩndũ gĩkĩ tondũ baba augĩte tikanagayo gwĩka atĩa muciari ũcio na ruo rũnene Njoroge Gĩthĩnji rĩ akauga atĩrĩrĩ nĩ ngwenda kwambĩrĩria thabarĩ ya kũigithia Njoroge Gĩthĩnji thĩna nĩ ũmwe tu ekũigithia kũ andũ matirĩ na thĩna wa kũigithia amba ũkurure hau rĩngĩ andĩka hau thĩna ti kũigithia andũ matirĩ na thĩna wa kũigithia andũ matirĩ na thĩna wa kũigithia andũ mena thĩna mangĩhokaũ mekwĩhokaũ ciringi no Njoroge Gĩthĩnji ya bonathi ya macani rĩ bonathi ya kahũa rĩ ũritũ-inĩ ũyũ wa mũthuri gũkorwo arangagĩra mũciĩ kwene rĩu akĩinũka thigũkũ tondũ nĩekũnda gũkorwo akĩinũkĩria ciana ciake taitũ rĩ mbeca icio Njoroge Gĩthĩnji no angĩhokera amũtwarithie process iria ndeka mũthia atĩ mũndũ ũcio nĩakegwatĩra taitũ deed yake that's the biggest kana hau nĩho fear kana hau guoya ũrĩa mũnene mũno society aya maratwĩrĩra menaguo. And that's why Njoroge Gĩthĩnji and I feel privileged gukorwo ati horo wĩgiĩ tabarĩra ino rũcinĩ tũkaigana na kambuni ya Golden Dream nigetha rĩrĩ Njoroge Gĩthĩnji tukorwo tukĩmera atĩrĩrĩ atĩ ona mũgĩthiĩ thigũkũ rĩ hena maũndũ ũngĩhota gwĩbanga na mwaka ũngĩ ũroka rĩ mũkarĩra gabũri hanyu na kĩ Njoroge Gĩthĩnji twĩna mũgũnda kũrĩa mwana wa Matu rĩ kuma muciĩ munene tondũ ũrapreditwo kũrĩa muciĩ munene wa Thika City kuma Thika City rĩ nĩ ndagĩka 45 ũkinye Matu rĩ nĩkũ Matu ũraikarĩra barabara ya Thika Garissa Highway ũkaingĩra thĩinĩ wa Matu Town waingĩra thĩinĩ wa Matu Town rĩ ũgacemania na mũgũnda witũ ũhutĩte harĩ kĩbandini barabara kũhutia ndagĩka 5 Njoroge Gĩthĩnji kuma Matu Town ino niyo Matu Town Njoroge Gĩthĩnji na nĩ yakũrire mũno ino nĩ yakũrire harĩ nĩ kĩbandini ũcio mũgũnda witũ ũkomeire rami twĩkĩrĩte gate mũgũnda nĩguo ũcio 50 by 100 plots turawendia ũcio ũkomeire rami 399,000 kũrĩ mũgũri wa cash 399 kũrĩ mũgũri wa cash na mũgũnda ũcio ndaiga ũkomeire rami nĩguo ũcio na already Njoroge Gĩthĩnji nĩ kũrĩ andũ mambĩtie gũikara na makorere mambĩtie gwaka already nĩ mũndũ ũraka thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ ũyũ opposite thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ ũyũ rĩ hena mũkawa mũnene ũrĩa nĩguo ũyũ opposite rora no nĩ rami tũgayanĩtie ithuĩ twĩ mwena ũyũ na mwena left kana wa right haha rĩu niĩ ndĩ mwena ũyũ wa left tondũ twaima mũkawa mwena wa right rĩu ithuĩ tũingĩra mũgũnda-inĩ mwena wa left koguo thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ rĩ tũkawendia 399,000 kũrĩ mũgũri wa cash mũgũri wa cash nĩ kuuga atĩ Njoroge Gĩthĩnji atĩ waruta ciringi 399 rĩ 399,000 rĩ already kana hau we tugagwĩtĩkĩria atĩ gũtirĩ ciringi ĩngĩ ona ĩmwe Njoroge Gĩthĩnji gũkorwo ũkĩruta it is inclusive of title deed legal fee gũtwarwo nginya mũgũnda itũtirihagia mũndũ gũtwarwo mũgũnda na nĩgetha mũndũ a verify ũgũtũra ugarĩ tondũ Njoroge Gĩthĩnji ndakorwo ndakwĩra atĩ andũ matirĩ na thĩna wa kũigithia andũ mena thĩna mangĩigithia na ũrĩ nĩgetha mekĩre ũndũ ũyũ kana ũndũ ũyũ mawĩkĩre ngoro-inĩ na ũkinyanĩre kana maigue nĩ mũkinyanĩru na njĩra njega rĩ kũhũra mũhũri Njoroge Gĩthĩnji rĩ nĩ mũndũ oe namba ĩno ya thimũ ya 0718 00 44 55 0718 00 4455 arĩkia kuona namba ĩyo ya thimũ rĩ ahũre arĩa menja wa bũrũri arĩa menja wa itoka cia bũrũri ta kũrĩa mwena wa US
njigua arataku mekuria Alabama ta Jeremy Jeremy Damaris ona njira kugeithia by the ni arerorera thank you muno ni njigua arataku kuria UK kwa Jerry wa Northampton haya Boro Steve ni andu ingi muno by the way arata ingi muno meja wa bururi muno ni kurege me UAE arecho jegara me kuria kundu Baghdad ni kuri me Qatar ni kuri me Dubai na guko bururi ni ri ni kuri me matura matiganite ni kuri me Nyeri ni kuri me Nanyuki ni kuri no menye andu na Nanyuki na Nyeri tondu makuhaniririe Nanyuki muga Nanyuki me Nanyuki ni mamaiga Nanyuki ni kuri me Nanyuki ni kuri me kina Ngofu ni kuri me hare kama governor hare Muguga Magumu ni kuri age me kuri Nyandarua haruka kuri Kianda kuri Thugunui na kundu gwitagwo Ngurika kwa Paul Waiganjo na kuu Kianda na kuu thiini na kuu Kianda ni kuri age me kuri mwana wa Naikuru acio njoragwa githĩnjire no moe na beno 0718 004455 maigire thini wa WhatsApp tona be na WhatsApp riu nikio acio nikio daba remekura ihu nikio daba shokanderia na ginya akore ginya kore mwana wa Naikuru dama turene na remeja baitoka cia bururi diaspora tona mekura ihu ri moe na beno ya 0718 004455 tona be ina WhatsApp na thini wana be yo ri metie mafu na metie video icio twa manengera na undu wa mwanya ri metie mafu ni mekuna hare mugundo ucio kinye tondu stigarite broti nini muno guku matu ra mwitate mugundo Baraka Gardens haya phase 3 and phase 4 Baraka Gardens stigarite broti nini muno koguo ri na ndiga cihutetie rami mugundo ni mwega na ki ni mwega na speculation mugundo ni mwega na commercial ukuigwa commercial maundu maria mangi mothe matumaga mundu agure mugunda it is inclusive tondu andu magura migunda no ndo maundu matiganite andu ni magura migunda njoroge wa githĩnji mahatikitwo kwao na meretwo gutikindu makona andu ni magura migunda njoroge wa githĩnji nigetha mehere kindu-ini kiria gikiao mathie kindu-ini kiria mundu anyitire kindu kiria gigiake njoroge wa githĩnji gutire freedom njega muno taru no na thimu yo ingimifata no nginya nguhoe rutha naomba tukaweza uniazime hiyo simu yako na niko na uhuru wa kukataa yani wina ugetha asa ndigukuhe na ndingiguthitanga ni undu woguo to ni kindu giaku tondu wiyathi uri winaguo ni mukinyaniru wa kuga kana ca ni mukinyaniru wa kuga atiri ndigwika uguo uguo ndigwika bwana kahura tugwika tondu kindu giki ni giakwa hau niho riu ukoro wiyathi ukoro gwe mwega muno koguo ri mugundo wa Baraka Gardens phase 3 na phase 4 ri turawende 399,000 koguo ni wega mundu ena namba ya thimu ya 0718 004455 na ginya njoroge wa githĩnji mundu uri kunekana muthenya wa muthi ena mweke uyu ni tukumutwara haya ona muthi gutie muthenya mutatwaraga mundu Malindi ni waninire indo Malindi kuri na indo na ni ukio mugundo ucio ni mugunda munene ni ndio we mugundo ucio hari ni ngundu njega muno na twanire phase 1 phase 2 na njoroge wa githĩnji rero ta kuinikirira ni kuinikira irinikirira koguo ri na Malindi ri turaima haha tukaigira JKIA tuigira kure JKIA tukaigira ndege tukakinya kure mwana wa Malindi dakika 50 tu tukakinya Malindi twakinya Malindi ri tukora Malindi town tukathi Marereni utanakinya Marereni ri guko kuo muthori tukaigira thini wa mugunda-ini njoroge wa githĩnji ici ti mbica iyo ni reality ugu nugo mugundo hana 50 by 100 mukendia tiene tukendia girigana ria 30 130,000 njoroge wa githĩnji tuima kwa 399 riu twa marehe kwa 130 ni undu ki nigetha riri mundu ri ndakauga atiri ni ndire na icio ciothe no ndina cikindu girigana ria 30 no nyambiri thabari koguo girigana ria 30 ri tukamwenderia mugunda wa 50 by 100 kure mwana wa Malindi tucoka tukamuhe mweke wa guthi nginya iria-ini ona twariki ukorwo akigura mugunda na cio kwota ni kuga ta njoroge wa githĩnji ni 50 by 100 igiri iyo ni thondeka kwota ri turamuhe na ciringi 200 kuri muguri wa cash na kemuguri wa kohora tondu nake ari hori tukamuhe ciringi 250 na kioyo wa girigana ria 30 ri
kiage 50 by 100 ri enda kwambirio kahora ri tukamwenderi na ciringi ngiri igana rimwe ria 50 akaruta nuthu waruta nuthu icio gitwa gwitikiria ukorwo kirikia kwa ihinda ria mieri 6 Njoroge wa Githĩnji gutire kuraya na no njuri mundu ni kuraya kuma ku ni mbali kutoka wapi tondu mwaga ni ndumaha ndeke go undu wa mwanya wimirite taru mundu cio taruta Jeremy tondu kana Charles Wang'ondu tondu me US ri yes ni mairo cigana kuma nyinge muno yes na menye marathondeka indo ciao mare bururi-ini ucio na no ndimere atiriri umenye na ku no kwene eka tumaririkanie mwe bururi wa ogeni ni muri coka aria mwe diaspora ukai mwigire kindu niguo ndirero ni kahura kihaniriri mugacoka ku very good kiu niko kiuri kinene no ndikuyuria as much as nereke ngoro ndo Njoroge wa Githĩnji gutia ndo matamburi tware makonja wa bururi ni matamburito no reke ngwire mathina maria mako makigerera marutago wira utuku na muthenya niguo na maruta mathaa maingi muno na nikio ndo cio uigua rikimena guo uria wacoka weheria guo ucio ati ekuigithia nao tondu umenye aingi mana tumire ginya ciari ao reke ngoro ndo Njoroge wa Githĩnji ni kuri mekuinuka matunga na kimako mana tumire ginya andu mana tumire arata mana ehoka ginya church elders makamatumire meja wa bũrũri makamera thi mũngũrega I'm telling you of a story iria rĩu ndiratũngana cio ndithembe gũkinya makauga atĩrĩ niĩ thiĩ ngũrega bũrũri kũrĩ kwa Golden Dream akahũrwo tũbica mũndũ coka side visit akahũrwo kabica akerwo ikia mbeca thutha wa ũhoro tondũ nĩaramenyeka agoka ndithemba akora gũtirĩ mũgũnda na gũtirĩ mbeca mũndũ ũcio akanyitwo nĩ ruo na reke nyambe njũkĩrie ngatho Njoroge wa Githĩnji na gĩtĩo kĩnene andũ arĩa meja wa bũrũri manatwĩhokera mbeca ciao na indo ciao tondu ihinda riri ni ngumera moke makoro makire title deed ciao reke ngure ndo Njoroge wa Githĩnji ni kuri andu ingi muno twendete kambuni ya Golden Dream matare makuruhania andu ao manekira mbeca magatutumira magekira account ini citu mareke gwikira magatura jagurira tu gafuroti handu hega jagurira project yo gafuroti handu hega to macagurira ri tukamera ate na title cia nyu ciromire kejo ngure ndo Njoroge wa Githĩnji aya matiguga tu kuona mugunda mathiwa kuna ate niki twamendeirie meoka ginya makioyogera title deed ciao koguo ndimucokerie ngatho ninyu mwana twihokera mbeca cianyu mwana twihokera indo cianyu mwana twihokera ona ngwire Njoroge wa Githĩnji tikaundu raithi gwitikio kwihokera mundu but it comes with a price Njoroge wa Githĩnji Golden Dream is now 4 years turegire mwaka wa gatano in what history tukoretwo hanatia by that ekeguru Njoroge wa Githĩnji ni kuri mundu torore kuma January haha ni kuri mundu onete advertisement itogo kwa Inoro kuma January ni kuri mundu torore miaka no muthe ni gwaratu matu niki tondu uhoro wigie mugunda tita mugate ti undu ukagira ukaga ndathie kugura it is a process and dakura the biggest problem that we have whom can we trust thank you atiriri ndero umuthe wina kindu kieru gukita nakio no gitwendagiria kuria marereni no gitwendagiria matu wina kindu kieru gukita nakio niki kiurarugoria Njoroge wa Githĩnji ni twakorirwo tugitumura kiondo kana kiondo kia Golden Dream twakorwo tukibaiba na turakorwo tuongere niko gwita kuongera mayo kuongerera mayo njigua thini wote ti ukiuga ati kuongera mo hinya ma oteti hinya na uge ushawishi na ito kambuni ya Golden Dream ri tutikwenda all times icio cikagwetagwo thini woteti ni tukwenda cikagwetagwo thigia thini wa biacara very good Golden yongerera mayo naki na wauga mayo na hinya na mururumo niko muri niko turathie nigua mururumo wa kiuteti kuna mururumo ni uranda kwa trenda uretie kindu earth shattering announcement niko turathie earth shattering mundu koinainia the arere the awendia na thuguri cia migunda no itotire earthquake itone earth shattering rukonye ni wa mekira wega muno earth shattering tondu Njoroge wa Githĩnji ri tutakambuni ya Golden Dream ri andu maratwira atiriri Fred Kahura kambuni ya Golden Dream ri chairman ni akonjerie kugithie muno by the way Mr. Kagonda salimia yeye sana aliambia nikusalimie nimesalimika na godithirie thigo kunjega thank you muno na ni akugithirie na njira ya mwanya asante tukwari thutha wa hema asante thini wa maraiga atiriri nayo ni ate mungi tubangai ithio tondu mugunda murendia 399,000 ri
cash rĩ mugacoka mukendia installment ya mĩeri 450 rĩ mukendia installment ya mĩeri 3,500 rĩ no ona hau rĩ no mutuonere mũgũnda wina thithi kidogo o kumwe no cio hau kamba-inĩ hau matu-inĩ hau matu na ithuĩ njũra gwa gĩthĩnji rĩ wĩra witũ nĩ wa gũthikĩrĩria twarĩkia gũthikĩrĩria rĩ ground tigane andũ marega kũmĩthikĩrĩria rĩ tũgathikĩrĩria ground ya Wonjoria andũ customer rauga atĩa turathiathia mature wakinya mature tukaingira mwena wa Masinga rĩ nĩyo nĩ sub county ya Machakos county thĩinĩ wa maũndũ marĩa ndĩrakwĩra wandĩke ona kau wandĩka na nĩyo ĩno Masinga Hospital level 4 Masinga Boys High School that is the national school mũgũnda nĩguo ũyũ njũra gwa gĩthĩnji mũgũnda nĩguo ũyũ yeto Joy Gardens Masinga na tũramehire Joy Gardens nĩkĩ ũmenye njũra gwa gĩthĩnji rĩtwa nĩ rĩ hinya na rĩtwa nĩ rĩ meaning mũgũnda nĩguo ũyũ metha Joy na tiũrĩa wa Macharia nĩ kuga nĩ gĩkeno nĩ gĩkeno ũndũ wa kĩ nĩ tũrĩ Joy wa Macharia gũkũ aringithagio mũthĩ mũgithie nĩ tũrabara kĩra ndamũtiga kĩharĩria kainaina yes tara neighborhood mũgũnda ũrigicio nĩ 98% neighborhood to 2% nĩ arĩa matagĩũkĩte mũgũnda ũhana ũguo it is as it is na mũgũnda njoragwo wa gĩthĩnji nĩ wĩ thutha wa Masinga town ndakwĩra Masinga ni sub county ya Machakos county koguo thĩinĩ wa Masinga rĩ tukamenderia mũgũnda ũyũ 50 by 100 rĩ 50 by 100 tukamenderia ciringi 230 kũrĩ mũgũri wa cash 230,000 kũrĩ mũgũri wa cash 230 nake mũgũri wa kahora rĩ nĩ 250 akaruta deposit ya ciringi 100 koguo atigarie mbea cigana atigarie ciringi 130 wa installment 150 atigarie 150 150 ici njoragwo wa gĩthĩnji rĩ ũngĩcio cigayanie tondũ tũramũhe kũrĩkia aruta deposit ya 100 arĩkie kũhinda ya mĩeri 6 rĩ ũngĩgayania ũguo rĩ nĩ 25,000 o mweri tũngĩandandũra mathabu maitũ rĩ kana tũthiĩ na mbere rĩ tuge tũgayanie na thikũ 30 rĩ ũyũ ararĩha kuma ciringi 850 nginya ciringi 900 o mũthenya egire broti yake in the next 6 months with just 900 shillings per day having deposited 100,000 as a deposit umenye tukirikia mĩeri 6 kuma riu uyu agakorwo mwene sababu njoragwa gĩthĩnji kuna wananchi na wenye nchi wananchi njoni wananchi pande hii wananchi wakae pande hii wenye nchi matitagwo uguo ni maharagĩrio nginya gwĩtwo wenye nchi tunawaomba nginya lugha ni sejagia ona mwaririe no wananchi wale wananchi pande hii tango ndusike soka no na busoka ndio na wenye nchi meka dayasine muri na kanyamo gake red carpet ine nacio nginya utugi wao ri inywe mukiro mutharane haria kinduri aya mare hagiro ni kusavwo sababu ni wenye nchi mena uge na ndũngĩtuĩka ũtarĩ na kanyamũ gaku na ndacokire kũmenya nĩ harĩ prestige yumanaga na mũndũ kũgĩa kĩndũ gĩake keragwo atĩ ng'ania nĩ arĩ kĩndũ gĩake atĩ gaburoti karĩa kena harĩa nĩ kang'ania gĩkandũ kau nĩ gakoragwo gekega reke ngũrĩre ndũrũmo njoro wa gĩthĩnji yes nĩ ngũra nginya mbeũ njĩthĩ tondũ nĩkĩo tũrĩ haha ũndũ ũrĩa mwega mũno ti atĩ nĩ wĩinũke na ngari atĩ ũkendie guoya atĩ niĩ ndathiĩ kwendia kĩndũ kĩrĩa andũ marendi nakĩo guoya tha ici nĩ taitũ ũragũrire kũga buroti reke ngũrĩre ndũrũmo njoro wa gĩthĩnji mũndũ nĩ aheka gĩtĩo mũno makĩria ndĩragũrire gaburoti ndĩragũrire buroti kũrĩa mwena wa Masinga ona matirakomire mbia kana hugo nĩ ũragũrire ũndũ ũcio aciari na reke ngwĩre aiko gwĩ kĩndũ kĩrake nĩ aciari thikũ ici nĩ kũigua mwana wao nĩ areciria na ti gwĩciria ũguo mwate mwana wao nĩ arakorwo kana nĩ agũrire buroti kana nĩ aragũrire kĩndũ koguo njoro wa gĩthĩnji aya nao rĩ side visit nao rĩ nĩ o mũthenya mareka atĩ marahũra namba ya thimũ ya 0718 00 44 55 0718 00 44 55 eka twarĩrie maitũ rĩ haha maitũ na baba ũrĩ haha oya gathimũ gaku oya thimũ yaku kana oya karamu na karatathi oya namba ya 0718 00 44 55 uga
nĩ ngwenda gũtwarwo mũgũnda ũcio wa Joy Gardens Masinga na mũgũnda ũyũ tũtinangĩtie 50 by 100 kũrĩ mũndũ ũngĩenda cia 2 cia 3 cia 4 cia eka 3 andũ a gĩkundi Njoroge wa Gĩthĩnji thaa ici nĩ hĩndĩ mũrakorwo mũkĩgana tũbeca twanyu mũtigecirie ũrĩa mũgũtũrĩa nake akũrũ ndũmwe Njoroge wa Gĩthĩnji mũtigecirie atĩ ũrĩa rĩu tũgũthiĩ tũcirie ũndũ ũcio wĩige wĩkĩririkano Njoroge wa Gĩthĩnji andũ mana save ndonire haha mwena mũrata wako gwĩtwo Bwana Gĩbico mũgĩtarĩria ũrĩa ciringi ũrĩa andũ maspenda mbeca ciao mwisho wa mwaka Njoroge wa Gĩthĩnji andũ aingĩ nĩ mathiginaga mũno mage save ciringi yao but let me tell you magĩthũkũma no makĩhũthĩra rĩ makĩhũthĩra tondũ monaga karĩ ta kũgwĩra rĩ acigĩra rĩ agatenda gũcihũthĩra mũthenya ũcio na mũthenya ũmwe Njoroge wa Gĩthĩnji ũngĩoya ciringi 230 rĩ ũndũ ũcio gũtwara wĩkĩririkano gĩatirĩrĩ atĩ niĩ rĩrĩa ndakoragwo thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ ati nĩ ngũtũra ndirikanĩtwo nĩ njiarwa ciakwa nĩ ngũtũra ndirikanĩtwo nĩ family yakwa we mũtũrithia wa boda boda umenye thaa ici nĩ hĩndĩ kao gekeru thaa ici andũ a boda boda tondũ nĩ hĩndĩ andũ marakĩndũka mathigũkũ na kĩ Njoroge wa Gĩthĩnji ciringi ĩrĩa mahonoketie rĩ mwĩta gĩkundi kĩu rĩ mbeca icio mũrenda kũgayana rĩ kaĩ mũtangĩoya mwambe mũigĩre thĩinĩ wa tĩri mũgĩe na mũbango ũcio rĩ mwaka ũgũka rĩ kana mĩaka 2 ĩgũka rĩ mĩaka 3 ĩgũka rĩ ciringi ĩyo kana mũgũnda ũcio mwacoka mwendie mũhote kũgana mbeca icio ci nyingĩ nĩkĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe Njoroge wa Gĩthĩnji mbeca ya mũgũnda kana tĩri wongereka na gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ 100 o mwaka that means ũngĩgũra mũgũnda 250 next year mũgũnda twakorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ 350 nginya 370 nĩ ũndũ kĩ Njoroge wa Gĩthĩnji tondũ land appreciates hĩndĩ ĩrĩa kwĩna nona rĩrĩa maũndũ kana ona rĩrĩa kwĩna economically rĩrĩa bũrũri nginya ũhoro wĩgiĩ ũteti wĩ thĩ rĩ nĩ ũtũmaga assets cikorwo cigĩkũra Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ kũrĩ andũ moyaga mbeca magathiĩ makaigithia handũ makauga atĩrĩrĩ nĩgetha ũkorwo ngĩheo kĩndũ kĩna Njoroge wa Gĩthĩnji reke ngũhe thiri ĩmwe kũrĩ andũ arĩa mathaa makwa nĩ mathiru reke nyambe ngũhe thiri ĩmwe tũkiumĩra thiri ĩno gũkwĩrwo ũngĩoya ciringi 250 ũmahithie tĩri-inĩ return ya mbeca icio in the next 3 years ĩtondũ nĩ kũrĩ andũ mahingagĩra mbeca ciao thĩinĩ wa mĩaka 3 ndũngĩiganania ciringi 250 ũkĩiga bengi mĩaka 3 because kĩondo kĩu kana kĩrĩa wakorwo kĩgwate kuma thĩinĩ wa tĩri ũcio tĩri ũcio no ũkorwo ũrĩmĩte ta rĩu kũrĩ mwena wa Joy Gardens no ũkorwo kũrĩma nzũ ũrĩme indo citiganĩte na maũndũ macio mothe na ũndũ ũcio ũkorwo ũkĩreha umithio koguo nĩ ngwĩra aigithia othe na ndĩmanyite ũgĩ na ndĩmere atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ihinda kana nĩ ihinda rĩega rĩa gũkorwo ũkĩigithia tondũ ũhoro wĩgiĩ tĩri nĩ kĩndũ gĩtateaga value na nĩ kĩndũ kĩongereraga value mahinda-inĩ marĩ mothe koguo oya namba ĩno ya thimũ ya 0718 004455 0718 004455 uga nĩ ngwenda gũtwarwo Joy Gardens Masinga mũthenya ũmũthĩ arĩa mekwenda gũthiĩ kũrĩa mwena wa Malindi rĩ namba no ĩyo ya 0718 004455 uga nĩ ũkwenda kũbook gĩtĩ gĩaku kĩa ndege gĩa gũthiĩ kũrĩa mwena wa Marereni kũrĩa mwena wa Malindi ũtwarwo na ndege na tũgũcokia na ndege arĩa mekwenda gũthiĩ mwena wa Baraka Gardens phase 3 na phase 4 mũthenya wa ũmũthĩ kana mũthenya wa rũciũ rĩ 07 namba no ĩyo ndĩcenjetie nĩ 0718 004455 Njoroge wa Gĩthĩnji nacokia ngatho nĩ ngwendithĩrie thigũkũ njega ihinda rĩega na ngũcokeria ngatho oro hamwe na Raw Media oro rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũtwamũkagĩra gũtũma ũhoro wĩgiĩ harĩa tũcinagĩra nyoka hamenyekane mũgatũthiũkũra mũgatũthiũkũra tondũ ndĩmwendithĩrie thigũkũ njega irathimo cia Ngai cikorwo ci hamwe na inyuĩ hamwe na famĩlĩ yanyu na niĩ famĩlĩ yakwa aigithia othe eroreri othe a Inooro rũcinĩ arĩa tũrutĩraga nao wĩra my chairman nĩ hĩndĩ arahingia na celebrate birthday ya mĩaka 71 kana 72 no kamwana ndĩmwendithĩrie ihinda rĩega na ndĩmwe nĩ wa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa na kambuni ya Golden Dream aruti othe a kambuni ya Golden Dream Gabu our CEO Madam CEO Gotwa Boy
acio the marugamiro acio the ri na ndimendithire thiko kunjega na irathimo cia Ngai na kirathimo kia Ngai kiregetwo mugo thutha nikiha ni Njoroge Githĩnji rĩu haha ngucoka kuria wabici-inĩ nĩ tũkorwo tũgĩtiriha ihinda ritũ na nĩgetha tũkorwo tũkĩamũkĩra ageni arĩa marĩ manja wa bũrũri koguo nginya ihinda rĩrĩa thigũkũ tũkorwo tũrĩ kuo tondũ nĩ hĩndĩ makorwo makĩrĩtĩtwo ndindi ciao koguo niĩ ngwendithĩrie mũthenya mwega na mũthenya wa kĩrathimo. Asante. Tuma na mũndũ ũgwĩtwo Fred Kahũra nĩ wa kuma kũrĩa kwa Golden Dreams Lands Limited umo memerekia mũrĩhĩre thutha ũyũ niĩ ndĩracenjia nguo njingĩre nguo ciakwa cia mathako nĩ tũingĩre kĩharo gĩtagwo Inoro Rũcinĩ Stadium tũkĩrora ũhoro wa mbĩtĩka iharo-inĩ onawe mwĩrori ngũikara gĩkũmenyithagia atĩ ũmũthĩ nĩyo tabarĩra itũ ya mũico ya mũthenya wa ũmũthĩ ya mwaka ũyũ ya Inoro Rũcinĩ ũtindiega tũracokeria na mũndũ ũgwĩtwo Super Lady mũgũre wa Karũiro ũndũ ũmwe na Captain Festus Lango tũgĩthiĩ mbĩtĩka iharo-inĩ. Good morning.